maria tukuharireirie inoro thaa ithatu. The edge of that penalty area. Bushiri header! Steered home by Omija. The quarterfinals. For his second in the tournament, strikes true, and Madagascar are back in. Kenya guthimana hinya na Madagascar beteka-ini cia CHAN. Hakuna kwenda town, tena hata hakuna kurudi na Thika. Na option yenye ilikuwa ni bypass. Kukuja huku watu wote wamefungiana. Sasa kasi imekwama. Kenya kugirika muhatikano-ini wa barabara mbere na thutha wa beteka ya Kenya na Madagascar. Aciari gutetia kwambatira gwa thogora wa muturire riri cukuru irorete kuhingurwo. Your greatest legacy is your family, which you achieved by being an ever present and attractive, loving spouse and a caring father. Na Daniel Muthiani kana sniper guthikwo miaka iri thutha wake kuragwo. Aya, na brother cia Kenya, bururi wa Tanzania, thaici ugo marauga wa Kenya wa banwa kwenye uwanja wa nyumbani. One kuga ati timu ya bururi ni yagikorwo igiikio nja thiini wa betika cia CHAN. Amukira ngeithi ciakwa haria hothe uratwirorera na ihinda haria mohoro ma inoro thaa ithatu itikira gutwarana hamwe na ithuĩ no kiririkana ni muthenya wa Jumaa, muthenya uria tugikoragwo na maundu maingi marakorirwo makihanika kiumia giki oro ndomwe na betika cia CHAN. Tugukorwo tugikumenyithia mothe maria magitinda makihanika ria kwa njitagwo Gicimo Joseph. Tugukorwo tugiteithĩrĩrio wega ni Stanley Kinyanjui, niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria, timu ya bũrũri ya Harambee Stars rĩu nĩ yugĩire ũhoro ngucanio cia CHAN na nĩ thutha wa gũtorio nĩ bũrũri wa Madagascar hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty magũthwo na bao 4 kwa bao 3. Nĩ thutha wa kuma draw ya bao 1 kwa bao 1 mũbira ũrĩa wathakĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. On the edge of that penalty area. Bushiri header! Steered home by Omija. Amuka Nayo get down with it to secure passage to this stage, the quarterfinals. For his second in the tournament, strikes true, and Madagascar are back in it. It's 1-1 in Nairobi. Mondi tucks it home with aplomb. Siraji against Toldo, tucks it home. An excellent penalty. He's got a brilliant left boot. Denied by Omondi. Strikes the ball crisply and cleanly, usually. Does so again, and Kenya do lead 2-1 in the shoot. Keep them in front in the shootout now. Sylvester Owino, straight over Toldo. Kenya 3-2 to the good through 3 rounds and equalised. Omondi beaten again by Feno Asina. Tucks it away, it's staring down Toldo, takes a longer run up, and it's denied by Toldo. It's back on level terms. Kenya, after a massive performance, taken quickly by the substitute Toki Niaina, tucks it away, and Madagascar, just after half-time, puts it wide, and Madagascar advance. They eliminate Kenya at the quarter-final stage. It's all over for the... Haya, na tutaumite hau ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani twambe tũnyitanĩre na mwandĩki Festus Lango atumenyithie woni wa macambĩki marauga atĩa na ũũ nĩ thutha wa ngucanio ĩno gũkorwo Kenya ĩgĩikio nja thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Festus Lango nĩ njũĩ wa gĩtinda kĩharo gĩa Kasarani na o mũbira mbĩtĩka ya mũbira wa magũrũ nĩ harĩ mũcindi na mũhoto. Macambĩki marauga atĩa? Yeah. Thengio muno Gicimo nenda kwamukira na njira njega na toguo warikia gutariria ndi kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi kuria no hindi ngucanio gatagati-ini ga timu ya Kenya Harambee Stars na timu ya The Zebu kana The Island Zebu ya kuria bururi-ini wa Madagascar
ngucanio ĩrĩa yathira Harambee Stars yahotwo na mĩkwanjo ya penalty, mĩkwanjo 4 kwa mĩkwanjo 3, na ngucanio ĩyo ĩkinyanirio gĩkĩro-inĩ kĩa mĩkwanjo-inĩ ya penalty thutha wa kuma timu cigĩrĩ kuma draw ya bao 1-1. Nĩtũkũririkana Kenya nĩyo yuma ya mbere kũbunga ndagĩka nini tu kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ arĩa mekwĩroragĩra ngucanio ĩyo, na tũtinaikara mũno tweka blanda harĩa thĩinĩ wa box ya makinya 18 na tũgwatuĩka timu ya Madagascar yaheo mũkwanjo wa penalty. Ngucanio yathi extra time ndagĩka 15 maga gũbungana na gwatuĩka mũhotani no nginya ethwo na mĩkwanjo ya penalty, tondũ gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final no nginya mũhotani oneke. Hena ũtiganu wa gĩkĩro gĩa quarter final na ũrĩa tũrathaka makundi, kũndũ timu irakoragwo na ngucanio 4, no rĩu ũmũthĩ no nginya kũngĩgĩira na mũhotani, na ndikwaria mũno tondũ rũcinĩ tũkĩrire tũrĩ akenu mũno na twĩna mwĩhoko atĩ timu ya Harambee Stars nĩ gũkorwo ĩkĩhotana ũmũthĩ na ingĩre semi final. No ũguo tiguo gwathiĩ, no macambĩki reke twambe tũigue woni wao, na gũtuĩka aingĩ ao ndĩraigua makiuga nĩ makenio nĩ ũrĩa timu ĩyo yathaka, tondũ aingĩ tũtiecirĩtie timu ĩyo nĩ gũkinya hau ĩkinyĩte. Kenjaria na amwe ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa macambĩki nĩ kĩinũkĩte, no ndĩna amwe haha nĩ ngwaranĩria nao nĩgetha matũhe woni wao. Ũgũkuhĩrĩria haha ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre ngucanio ũmũthĩ wa mĩona atĩa, rora kamera. Niĩ njĩtagwo Wainaina kana Wainich. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkĩte Kasarani in solidarity nĩ ũndũ wa mũbira ũyũ witũ na nĩ ũndũ wa timu ĩno itũ twendete, tondũ gũtirĩ timu ĩngĩ tũkĩrĩ nayo nene ya bũrũri ũyũ witũ tiga Harambee Stars. No unfortunate nĩ gwagĩthiĩ ũrĩa gwagĩthiĩ, nĩ twakĩhotwo, no ũndũ ingiuga nĩ twang'ang'ana, tondũ gĩkundi kĩrĩa tũrarĩ nakĩo twarĩ na gĩkundi kĩrĩa kĩrarĩ kĩritũ mũno thĩinĩ wa ikundi iria ingĩ ciothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciria no tũcinde Morocco, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakĩ lose, no tikuga atĩ tũtigagĩthaka mũbira rĩngĩ. Ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ metĩkĩre kũriũkia taranda icio marariũkĩtie, tũtige kũmenyera andũ arĩa tũmenyerete, tondũ nĩtũmenyerete athaki arĩa tene twarĩ nao ta Ũrie Mariga, athaki mũndũ athakĩte mĩaka ta 10, tũthiĩ mathiĩ nja ground mathi moe athaki acio anini nĩgetha iheo cia atumia cihote kũhiũkio. Ũndũ ũngĩ, twĩna coach mwega mũno, coach ũyũ nĩ ageretie mũno, tũtirega gũkinya harĩa tũkinyĩte, tũtirega gũkinya kuota, no ũrĩa gwagĩthiĩ rĩ nĩ twĩtĩkĩre ũguo gwagĩthiĩ na tũgĩsupport timu itũ nginya mũico, nginya next, tondũ twĩna mũbira ũngĩ tũrathiĩ tũgũthaka 2027 wa Africa Cup of Nations, no tũkũma support na bado twĩna qualifiers cia World Cup, so no tũreterera tuone Harambee Stars kũrĩa gũgĩthiĩ. Thengiũ mũno. Ũtũhe woni waku, ingĩra haha ũtũhe woni waku, ngucanio ũmũthĩ wa mĩona atĩa na wainũka atĩa? Hamarĩtwo njĩtagwo Mwaũra wa Kũng'ũ, njuge ndirĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa maumĩrĩra, no wega njambe njokerie ngatho athaki na kocha witũ Beni Magathi, tondũ nginya mũbira ũrĩa twathaka tũtirĩ twawona gũkũ, atĩ mũthaki no ahũre tati ĩmwe 2 3 na mũbira wakorwo wĩ mũthaka. Ũguo nĩ twamacokeria ngatho na hau twakinya no wega, tondũ gũtirĩ mũndũ ũra expectaga nĩ tũgũkinya hau, ona korwo tũrarĩ group-inĩ nditũ na tũrarĩkia twĩ namba ĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere tũrahoya kĩrĩa Beni Magathi athiĩ na mbere oro ũguo, ndagatũgĩrĩre athaki mũndũ ũrathaka kũraihu kĩrĩa division 3, nĩ atuere arĩa ega marathaka division kĩrĩa ligi ya igũrũ kũu marĩ na nja, na gũkũ agoka akoya athaki arĩa ega, no ndagatũrehere andũ arĩa mekũrĩa thĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda reke njarie na mũcambĩki ũmwe ũgũkĩte na mwana wake wĩna wathe wa kuona, atwarĩrie tu hanini ũrĩa mona ngucanio ya ũmũthĩ, na nginya twĩna mwanake wake ũrĩa megũkĩte nake wĩna wathe wa kuona, ũtwĩre ngucanio ũmũthĩ yathiĩ atĩa na ũhotaga atĩa gũthiĩ kĩharo na mwana ũyũ waku. Marĩtwa njĩtagwo Charles George wa Kamau. Ngucanio ũmũthĩ yuma njega mũno, ningĩ nĩ tũkenete mũno nĩ hau Harambee Stars marakinyire, tũti expect makinya hau no tũrakenire mũno. Rĩu ndakiuga tũke na mwanake wakwa gũkũ in solidarity na gũsupport timu ĩyo. Mwanake ũyũ wakwa nĩ fan mũno wa mũbira, andijitie fan na thaka mũbira hĩndĩ ya tana wathe, na rĩu ena wathe ona mũbira ona kũngira, ona no uge maitho make nĩ monaga hĩndĩ ya tũrawatch mũbira, especially hĩndĩ ĩrĩa Manchester City irathaka. Na kwa mũcambĩki mũnene mũno wa Manchester City, no akĩmwĩre ũrĩa onaga. Tũkĩrekereria rĩ, we ainũka ahana atĩa, tondũ nĩ egũkĩte kwĩrorera ngucanio ũmũthĩ ona atekuona? We ngwĩciria ainũka mũkenu mũno, tondũ nake nda-expecta mũbira ũkinye hau, ningĩ nĩ acoka thukuru nĩ akera ciana iria mathomaga nacio experience iria ikoragwo gũkũ kĩwanja. Ningĩ ngwĩciria nĩ akena mũno, tondũ hĩndĩ ya AFCON rĩu tũgakorwo twĩnake arĩkĩtie thukuru, tũgoka mĩbira yothe. Reke gĩcimũ reke tũkinye hau, no waigua macambĩki aingĩ kana acambĩki andaria nao
nĩ marauga atĩ timu ĩyo ĩikare o ũguo ĩhana yongererwo tu athaki anini akuma kũrĩa arĩa mathakaga gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kana kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ĩkorwo ĩkĩetha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup maybe ya mwaka wa 2030 tondũ mwaka wa 2026 twĩnja nĩ ithuĩ twĩ harĩa kĩanda thĩinĩ wa gĩkundi gĩa gwetha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup cia 2026 ũguo tũtirĩ na mwĩhoko no gwa kahinda gaka ngucanio ĩngĩ ya quarter final nĩ rathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga timu ya Tanzania majirani oro ũndũ ũmwe na timu ya Morocco ĩrĩa ĩrathaka kũrĩa mũhotani egũkorwo akĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals na kuma mwena ũyũ wa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango gwaku Gĩcimo. Thank you Festus nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na kũnyitanĩra na mashabiki mwena ũcio na Oitan umĩte mwena wa Kasarani. I have been here and we've been here from the beginning. You played your hearts out. You played so well. And I think penalties being what they are, game of chance, we have just to accept what has come. And on behalf of the president who is away from the country, he has sent us to tell you he's very proud of you, both the players and the technical bench. There is nothing extra you would have done. There is nothing you would have done that you haven't done. So we are very proud of you, very proud of the federation, and we will now pick the lessons and build on the momentum because the future of our soccer and our national team is very bright. We have AFCON just around the corner. Aya cio nĩ manini wa president nao a Kenya nĩ megũkoretwo meyumĩria thĩinĩ wa ceceni 13 na iria cigĩtwo kũndũ gũtiganĩte anĩguo kwĩyonera ngucanio ya Harambee Stars na Madagascar mwena wa Babadogo. Ngucanio ĩno ĩgucĩrĩirie mũingĩ ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ wendo wa mũbira ũyũ mũno makĩria kũrĩ timu ya Harambee Stars. Karega mwandĩki witũ wa Buthia atũmenyithie ndeto ĩyo. Urugari wa mbĩtĩka cia CHAN utambĩte nginya ngoro-inĩ cia mashabiki a mũbira na kũrĩrĩmbũra wendo wao wa mũbira na makĩria kũrĩ timu ya bũrũri ya Harambee Stars makĩyumĩria na njĩra nene gũkũngũĩra timu ĩno ngucanio ya quarter final na timu ya Madagascar. Kenya siku zombo tunataka kuonyesha kwamba Tanzania wawezani wako ligi ndogo, sisi ndio tuko hali ya juu kabisa. Leo tumekuja kusupport team kubwa, country kubwa, timu moja Kenya. Ministry ya mathako unyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri nĩ igĩte ceceni 13 cia kwĩrorera mbĩtĩka cia CHAN ngucanio iria iracanjamũra andũ ikĩro ciothe kĩmumu kĩa andũ makĩyumĩria kĩharo-inĩ kĩa Babadogo gũkũngũĩra Harambee Stars magĩtitimũrana na timu ya Madagascar. Sijaweza kulipa ticket, sasa nimeona MC wetu na gavana wetu wa huku TJ Kajua wametuwekea screen huku ndio nimeamua nikuje ni watch huku. Hello, nimekuja hapa kwa na ball ya Harambee Stars na Madagascar ile tuwashangilia then mimi napenda ball ku watch. Ni mũbango ũkinyanĩirio nĩguo kũnyihia mũhatĩkano iharo-inĩ kuona namba ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio gwĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ nini ũkĩringithania na namba nene ya mashabiki arĩa maranyotera kwĩrorera ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe. Ceceni ici ihandĩtwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ gũcanjamũra na gũkenerera timu ya bũrũri. Today we have increased the numbers of fan zones to 13 in so many other sports across Nairobi as well as other parts of the country. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Ngucanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Tanzania ndemere na Gĩthwaĩri tafadhali mkiwin usitucheze sana pale online tondu ikoragwo ngucanio gatagatĩ ka a Kenya na bũrũri wa Tanzania. Magana ma a Kenya na hũthĩri ya barabara nene ya Thika rĩu marokire gwĩkora thĩinĩ wa gĩthagathago gĩa barabara kũhingwo ũndũ ũrĩa ningĩ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene barabara-inĩ ya Northern Bypass na ũhoro ningĩ ũgagaĩtie mĩhang'o ya aingĩ na gwĩkora mahatĩte thĩinĩ wa barabara aingĩ ao makĩiga ngari mwena kana mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩgetha mambe meterere jamu ĩthire. Wangũi wa Mwangi atinda mwena ũcio. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaa barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thika
Muigana wa ngari no munini tu kuona kuma Ruiru ngari ciarekeirio barabara-inĩ ya Northern Bypass. Macũngĩrĩro nĩ mũtindĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũtambũrũkĩte kuma oro Kahawa West gũthiĩ nginyagia Marũrũi. Ngũthiaga town nyumĩte Ruiru, ndakorana na jam kuma Kahawa West tondũ bara ya Thika Road nĩ hinge ĩhingirwo bypass. Huo gũtirĩ gũthiĩ na gũtirĩ gũcoka tũhinganĩrĩirie gũkũ. Jam tumefungua kutoka Thika, huwezi penetrate Thika. Nikaona nikimbie na hii pande hii, warehouse yetu iko hapa hivi nini, but all of a sudden yuko stuck hapa. 8 nilienda nimekuwa Jacaranda mashughuli kidogo nikamaliza. Around 9 kukuja hivi bypass imeshikana, Kamiti Road imeshikana. So leo kwenda job imekuwa noma sana. Hii jam ilianza kitu saa moja. Hapo jam ilikuwa ishaanza kushika. Sasa tuko hapa Maroroi barabara ya bypass. Jam imeshika mbaya mpaka watu wa Nduthi sisi hata mali pa kupenya inakuwa noma sana. Githagathagwo gĩkĩ kĩa mũtindĩkano gĩgĩcũngĩrĩria matereba amwe kũiga ngari ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ kwaga wa gwĩka. Na thaa ici nĩ thaa 4 na thaa ici na nuthu tuge na 33. Koguo nĩ almost 3 hours ndĩ haha ndona gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka. Ndakiuga ngĩpaki ngari njeteire ũrĩa gũgũikara. Kamiti Road washafunga the service lane, so ima affect kila kitu, so gari zote zinakuja Southern Bypass. Sasa Southern Bypass iko packed. Naona hata mimi nimepark. Sasa hizi kwenda job imekuwa noma. Amwe marĩkĩirie mĩhang'o yao ya mũthenya o haha thutha wa gũikara barabara mathaa maingĩ makiuga tikĩhota kũroka kũhinga barabara na mũbira ũrathakwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Maybe ni cancel kwenda game job. Niongoje ifike saa 7 nianze kwenda nini kwa mguu, leo gari italala hapa. Game ni 5. So masubuhi hivi wangeacha watu waende mampoka zao wapige mahasol. Juu game bado si ya mapema but wamefunga rodi mapema sana. Ahũthĩri a ngari magĩkaya ũtuĩkĩte mweke wa kahũa ka atwarithia a nduthi kwĩrua kuona nĩo mahũgũkĩirwo nĩ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya kũhingia mĩhang'o yao mũthenya. Pande yetu leo naweza sema leo ni Jajaria ametuletea mboka. Juu napata jam imeshika, mudhezi enda na mati na bidi ameshuka tumie miti ya Nduthi. So Nduthi unajua ni haraka kupenya penya. So unaweza sema job iko too fine. Ona Kenya aingĩ makĩendaga kũrũgama na timu ya bũrũri ya Harambee Stars mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Aingĩ ao nĩ arĩa mekorete gĩthagathago-inĩ kĩa mũhatĩkano wa barabara kumana na barabara imwe kũhingwo, makĩendekithia thirikari kũiga mĩtaratara mĩegega hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Northern Bypass, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Cheza kwa hutunzwa na Kenya kana Harambee Stars ikinya rĩu makinya nĩ rĩega mũno no twathoma kaũndũ. Tũgĩcenjia gia nĩ atĩ rĩu kwaga wĩigĩrĩrĩki gwa kĩama kĩa DCP harĩ kũmenyithia maabithaa a borithi igũrũ rĩgiĩ mĩcemanio yao ya mũthenya wa ira rĩrĩa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua araingĩraga gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo aracũngĩrĩirie ngahĩha na tharĩka, na ũũ nĩ kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen. Nĩwe ugĩte ũũ hingo ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa ningĩ akumithĩtie ngahĩha cia mũthĩ wa ira akiuga atĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũtabanio thuthuria kũmenya nĩ amaratabanio ngahĩha ici ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Icera rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa okĩrĩirie ateti arĩa maratumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen okĩrĩirie atongoria a kĩama kĩa DCP kumana na ngahĩha cia mũthĩ wa ira kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, akiuga atĩ atongoria nĩ mararegire gwathĩkĩra rĩtana rĩa honge cia ũgitĩri cia kũmenyithia maabithaa borithi ciĩgiĩ mĩcemanio yao. And that's why we were saying if the team was intended to do good for our country, they would have worked with the police. They would say, we are welcoming our visitor. Can you give us a designated area we want to welcome? Can our vehicles be parked in a particular manner? Can we be escorted to the place where we want to have a rally? And then everything would have been fine. But this idea of
ignoring the importance of security sector in terms of such events is totally unacceptable. And I remember ongereire ati atongoria kia magege kia DCP matiraheanite notithi ya gutafania micemanio kuri honge cia ugitiri guku akiukirira miario ya munini wa mutongoria wa kia magege Cleopas Malala ya ati matiagirire gukorwo makihoya rutha rwa gutafania micemanio eno. And we request political leaders to cooperate with police officers in all the investigations related to violence. We want everybody to carry out their political activities in a peaceful environment, and we don't want violence. Mothe wa iradekia mohoro hamwe na muingi ni maratharikirwo ni nyanake na indo cia irathukangio. Murkomen akiranira ati ni mambiriirie uthuthuria na aria maratabanirie ciiko ici ni magukorwo magitacokirio makinya ma kiwatho. So it is regrettable that the journalists were in that situation. And I think going forward, we just need proper deployment of police officers so that they can also protect not just journalists but members of the public. And maybe this is something we can work with the association for the journalists and to see what will happen during such events. How shall the local police commander dealing with those issues, how will they, what we can tell them to secure the journalists. There must be close relationship between the media and the police office. Oho ni ahithuretie ati uhuthuri wa dawa cia ndugungi ona njohi kaunti-ini na Kirinyaga ni wanjitie guikũrũka na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ugĩte ati ministry yake nĩ iretĩĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Komishoni ya kuhurana na ungumania EACC neneanite maritwa ma magavana atatu na aria mari iturwa-ini na umwe wao wa tene kuri wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi magikuruhanio na ungumania na wici wa indo cia muingi. Ruhonge ruru rugite ati ni rurorete wega na rurorete kuinikiriria cira wa magavana agi atano a ihinda riri na 11 a hau kabere aria onao manyitetwo na mahitia ma ungumania na EACC. Oho maugite ati ndirambiririo thuthuria wa ungumania uria na wici uri kuringana na President William Ruto uria arakuruhanitie naguo bunge ya bururi. Over the last 8 months, as you are aware, I'm in office for about 8 months, the Commission has completed 89 high-profile cases and submitted these cases to the Director of Public Prosecution for action. Notably, 4 of these cases involve current and former county governors. This also involves 2 cabinet secretaries, former cabinet secretaries, that is, principal secretary, CEOs, and MDs of various state corporations. In addition, the Commission is at advanced stage of investigating the following. 1, 5 sitting governors. 2, 11 former governors. These investigations na riu ni hinda ria guikirikira ritu ria mbere riboti iyo egie ungumania na nginyagia president gukuruhania abunge na ungumania guku bururi-ini thirikari nene na thirikari cia county. Ndere Tito irokira hau rina Njoroge Kururia mubunge wa kuria Gatundu ya Rugongo ni umwe wa aria macaguritwo mari andu kiumbe. Tuigue woni wake kana we ni aria mukira kana hihi kwamukagirwo atia na kana hihi korwo gutire kuramukirwo no uraroroge no urorota uria ungi. Twambe tuikirie o hanini ndacokereria no twina mangi turacoka namo. Tugicokereria family 800 kuma Kihoto Naivasha guthamio ni muiyuro wa mai mairia ria Naivasha. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Turire thimu 0746667456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted
trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Petals Technical Training Institute ni college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Ehihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed, na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Mungu eni umwendete. Eni. Mugwanja na wena no twerekeire ni ukoraga kahua gaitu aria mena variety iria cia tene ugioka murimu witagwo CBD iyo niyo twitaga coffee bean. Ikeno giakwa ni undu wa wira uranyandikira kuhitukira njira citiganite tugithie na mbere na mohoro ma Inoro thaa 3. Makaria ma family magana manana na iria cikaraga itura-ini ria Kihoto kuria Naivasha ni ithengetio kuma micii yao ni mai na une kurumirira mai kuyura iria-ini ria Naivasha na guitikirira thiini wa micii yao. Minister wa migunda Alice Wahome augite ati ni maramurika uhoro uyu na niguo mone uria mangikorwo magithamia ria ahutie na oho ningi kumurika thina uyu kaimana. Angige Nyamu akoragwo kule kaunti ya Naikuru. Mwarahoyo wa mai maria maitikireire nyumba-ini cia aikari kumana na kuyura kwa iria ria Naivasha ucenjetie mbica ya itura ria Kihoto, aikari magitigwo na kiagago gia kurigwo mekurora na ku. Mwaka uyu mokite maita matatu
na maraikara thutha wa mĩeri ĩrĩ moka no rita rĩrĩ mambata na gĩkĩro kĩnene mũno na gwa kahinda gĩkĩ andũ nĩ marathĩnĩka mũno tondũ gũikaro ciana tũreta kũhingũra cukuru wiki tũrorete ciana nyingĩ andũ nĩ mathamĩra kũndũ kũraihu kũndũ kilomita ta 10 nginya 20 tondũ nĩ kũrĩa mũndũ aronera nyũmba tondũ nginya thaa icio na cioro nĩ njihũru rĩu tũrarigwo tũgũthamĩra kũ maĩ magĩũka tũtirebangĩte nginya na mbia cia gũthama maĩ mokĩte makaingĩra nginya nyũmba rĩu tũrarigwo nĩ twĩke atĩa nĩ maĩ mothe nĩ maikũrũkaga na gũkũ ngona mahuta nĩwona marĩa wengĩhota kũndaibanjũ mahũthĩre maĩ mau no wĩke tokana tĩ ndĩrehaga maingĩ marewa noyo nĩyo ĩrehaga thĩna ũyũ wothe. Mĩciĩ ya aikari, makanitha, macukuru na cioro ikĩhutio nĩ mũiyũro ũyũ na njĩra nene, amwe makĩambĩrĩria kuoha mĩrigo na gũthama, angĩ magĩeterera kuona kana maĩ maya nĩ mekũhwa, makiuga matireharĩirie. Hoya itũ gwĩ thirikari nĩ matũteithĩrĩrie na kũndũ tũngĩthamĩra tweherere maĩ maya. MCA witũ nĩyo yona mathĩna maya mothe matũteithĩrĩrie tũgĩcoke na gũkũrwo ngoi tondũ nyũmba onongo tiga nĩ ũndũ kwĩna maĩ maingĩ itanda mategete na mahiga rĩu marakoma na kũrarugũrwo mahiga igũrũ rĩu andũ gũkũ maraikara ta nyoni itara-inĩ. Minista wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Alice Wahome augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka kamĩtĩ ya ũrũmwe wa honge cia thirikari kũmũrĩka ũrĩa aikari aya mangĩthamio kaimana, ona gũtuĩka nĩ augĩte nyingĩ cia icigĩrĩra iria ikoragwo itigĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. There could be a few areas where it's a natural maybe consequence, but there are also those who have claimed land, have given themselves or have tried to get land from the lake. Sasa lake ikikuja ichukue shamba yake ama ardhi yake, sasa utauliza DCC akufanyie nini ama waziri wa ardhi. Kwĩna guoya wa gũtumũka kwa mĩrimũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩhoto kũrũmĩrĩra wĩingĩ wa rwagĩ, ũndũ ũmwe na cioro kũrerio nĩ mũiyũro wa maĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tũgĩcokereria ngwatanĩro ya arĩa mendagia kĩmwĩrĩ gũteta nĩ kwagararwo kwa ihoto ciao. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Tucokererie na riboti ĩyo waigua, na nĩ atĩ ngwatanĩro ya andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ rĩu nĩ mokereire ciĩko cia gũkuruhania ciana nini thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno, na nĩ thutha wa riboti kumbũka atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ makoretwo makĩendia ciana kĩmwĩrĩ mwena wa Maĩ Mahiũ. Ningĩ ngwatanĩro ĩno no ĩcakaĩte kwagararwo kwa ihoto cia arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ, makiuga atĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa makoragwo magathĩkĩirwo ndĩthingatagwo na kĩhinyio, na marauga atĩ kaingĩ matũngagio menyamarĩko nĩ arĩa mamathaga ũtungata wao kuona matirĩ na mũmateteri. Wakati watoto wananyanyaswa, sisi pia hatusupport kunyanyaswa kwa watoto. Hakuna mtu ambaye angependa mtoto pale atoke nje anyanyaswe. Sisi tunasimama kama sex workers kusema ama wafanyakazi wa ngono, watoto wapatiwe ruhusa kuwa watoto. Waende shule wakasome, waangaliwe vizuri. Tumetokelezea leo kama wazazi na kuungana na wengine ambao wanakashifu kutumia watoto vibaya kwa kuwaeka katika sehemu ambazo hawahitajiki. Defending body autonomy and consent, advocating for a Kenya where all people, especially women, girls, LGBTI persons, sex workers and marginalized communities live free from violence, discrimination and exploitation. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa thoko citũ mũthĩ tũrang'etia mathogora ma indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ya Makongeni gũkũ nĩ Thika kaunti ya Kiambu na thoko ya Moro Keep Left kaunti-inĩ ya Naikuru.
tukumulika mathogora ma irio nyumu thiini wa thoko ya Makongeni Thika kaunti-ini ya Kiambu na mathogora ma irio nyumu thiini wa thoko ya Moro Kipleft kaunti-ini ya Nakuru. Makongeni mucere wa pishori kilo ĩmwe rendio ciringi 190, mucere wa Sidano kilo ĩmwe rendio ciringi 180, jahi kilo ĩmwe rendio ciringi 140, mboco muthemba wa Army Beans kilo ĩmwe rendio ciringi 190, mboco muthemba wa Irimo kilo ĩmwe rendio ciringi 130, mboco muthemba wa Yellow Beans kilo ĩmwe rendio ciringi 160, kamande kilo gakendio ciringi 260, meciri kilo ĩmwe rendio ciringi 90, nacio ndengũ kilo ĩmwe cikendio ciringi 160. Kipleft Moro mboco muthemba wa Yellow Beans kilo ĩmwe rendio ciringi 240, mboco muthemba wa Nyayo kilo ĩmwe kendio ciringi 200, mboco muthemba wa Irimo kilo ĩmwe rendio ciringi 120, mboco ya Gĩturu kilo ĩmwe rendio ciringi 130, ndengũ ya Nairon kilo ĩmwe rendio ciringi 220, kamande kilo gakendio ciringi 300, nacio njũgũ muthemba wa Bazi cikendio ciringi 200. Na muthia wa mathogora ndonyo-ini na niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tugicokereria mbĩtĩka cia Gonya kwambĩrĩria rũciũ kaunti-inĩ ya Embu. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũrĩre thimũ 0746-667-456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Aya tuti gucokera ciĩgie Harambee Stars tondu tuingitia kenu reke tumurike mbĩtĩka ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mbĩtĩka cia Gonya cia mũthungũko gũkũ bũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte cia rugby circuit wikendi ĩno cirĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu ikĩnanio ta Embu Sevens. Nĩ rita rĩa mbere kĩama kĩa Gonya gũkũ bũrũri-inĩ kĩrathagania ngucanio icio mwena ũyũ na ĩrĩ ta njĩra ya gũtambia mũthako ũyũ wa Gonya. Harĩria a ngucanio ĩno makiuga atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru thĩinĩ wa kĩharo kĩa Njũkĩrĩ na mũthungũko ũrĩa wĩrĩga na wa Christy 7 wikendi thiru warĩ gũkũ Nairobi. Aya ndenda tuikirio rĩngĩ na mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ Isaac kũrĩa gĩcũa-inĩ aranjĩra atĩ mami wawe kwĩroragĩra mũbira harĩa Ngorika ndanakena onake nĩ ũrĩa Harambee ya gũthora ũndũ ũmwe na Tito Waitito Mũthee. Tambe tuikirie ndaracoka ndona Mheshimiwa Njoroge Kururia nĩ ingĩra nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria onake harĩa arũgamĩire. No mbere ndaya nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na bunge gũkorwo makuruhanĩtio na ungumania magokĩrĩra President William Ruto makiuga atĩ amwe ao nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe. Ciũria ici cibatiĩ gũkorwo cikĩũrio ũũ. Tuikirie tũcoke na ndereti.